Gũtirĩho wa kĩgomano kĩa mbunge ya 13 kĩrĩkĩrire na nganja ona wagagu. Mbunge ĩno ĩkĩng'etherwo nĩ kĩbarũa gĩa kũgitĩra ũramati wa kĩgĩna kĩa NGCDF thutha wa CS wa kĩgĩna Ukur Yatani kuga nĩohetwo moko nĩ itua rĩa igoti ikaru. No na gũtuĩka CS Ukur Yatani nĩaugĩte nĩataũkĩtwo bata wa kĩgĩna gĩkĩ gwata tabarĩra iria ambunge makinyanĩirie icigo-inĩ ciothe 290, kũrĩ na ũitangi ona kwaga ũigĩrĩrĩki ũramati-inĩ wa kĩgĩna gĩkĩ, no ambunge mena mũrũgamo ngũrani. Rĩrĩa ruling ĩyo yekire, nĩ gwatuĩkire kwĩna act ya 2015 ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩgetha atimia aheshimiwa mathiĩ na mbere na kĩgĩna kĩao gĩa CDF. Na ndĩna ma na president witũ William Samoei Ruto nĩ aroigire gũtirĩ ũndũ kĩgĩna gĩa CDF kĩngĩhota gũkorwo gĩtarĩ ho. If this fund was taken to a referendum, if there is anything I know the people of Kenya would vote by over 90%, is the retention of Constituency Development Fund. Anyone who is thinking of doing away with this fund is the enemy of the people of Kenya. Mundu guothe atece wira uria urutetwe thiini wa constituencies ni acere constituencies cigana ona amenye wira ucio wa CDF uria uvana umwe ukoragwo wi more visible gukira maundu maria mekitwo ni county government. Kiumia-inĩ gĩkĩ, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithirie atĩ mũtaratara wa ũgayania wa mahinya kũringana na gatiba ya mwaka wa 2010 ndũhete mbunge ya kĩbũrũri mahinya ma ũgai wa mbeca cia mũingĩ, hinya ũrĩa igoti rĩathanire ũrĩ na thirikari cia kaunti tu. CS Ukur Yatani augĩte we no aheirwo mwerekera nĩ mũnene wa watho itemi-inĩ rĩa gũtaũra watho ũyũ. Rĩrĩa watho ũcio warehirwo, nĩ weheririe role kana wĩra ũrĩa warutagwo nĩ MP. Though MP arĩ patron, rĩu watho ũyũ ũngĩ wokire, MP akĩeherio arĩ patron. MP nĩwe wathondekaga committee ya CDF harĩa mbere-inĩ. Watho ũcio ũkĩeherio, rĩu committee ya CDF ĩthondekagwo through committee ĩrĩa ĩrehagwo through county commissioner, I mean sub county commissioner. Kuma gũthaganio gwa CDF mwaka wa 2003, bodi ya NGCDF ĩtarĩirie gũkinyĩria mwaka tũrorete mũigana wa ciringi birioni 417 nĩ igũkorwo irekereirio. Ambunge rĩu makiuga marĩ na mũbango wa kũgitĩra kĩgĩna gĩkĩ, kũrĩa megũthagania watho wa kũgitĩra NGCDF thĩinĩ wa gatiba, gũtetera ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gatiba-inĩ, o ũndũ ũmwe na kwaranĩria na mbunge ya Senate nĩguo watho ũcio ũhĩtũke hatarĩ na mĩhĩnga. If this fund was taken to a referendum, if there is anything I know the people of Kenya would vote by over 90%, is the retention of Constituency Development Fund. Anyone who is thinking of doing away with this fund is the enemy of the people of Kenya. The first business in house, which I will introduce, is to amend the constitution and entrench CDF to the constitution, the one they are talking about. And we have the numbers. We only require 234 members in the chamber. And I can assure you, none of the members we have in this parliament wish to be away during that amendment. Kũringana na bodi ya NGCDF, arutwo matanyihĩire mirioni 6 nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa NGCDF mĩaka 5 mĩthiru, kũrĩa arutwo aya mamũkĩrĩte birioni 57 irĩ ta bursaries. Gĩikaro-inĩ na mbunge ya 13, mũrũgamĩrĩri mũnene wa CDF nĩ aiguithanirie na mbunge mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ ũrũmĩrĩre ũingĩ wa wodi, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 75 kĩrĩgayanagwo na ũigananu, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 25 gĩkagayanwo na ũingĩ wa wodi. Thutha wa thikũ 5 mbunge ya 13 ĩkĩmenyithanio na mĩtaratara ya gũthondeka watho, rĩu kĩrĩa kĩrĩ mbere ya mbunge ĩno nĩ kana kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthondekerwo watho wa gũkĩgitĩra na kana njoherera cia ambunge nĩ igũcokio. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mũkawa-inĩ wa Safari Park, Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.